Ndũrakorwo wĩ mũhũthũ ũkanahenio nĩ mũndũ atĩ ũtũro ndũkoragwo atĩ nĩ mũhũthũ ona kwĩragwo atĩrĩrĩ nobody promised you atĩ nĩ gũkorwo ũrĩ mũhũthũ nĩ ũkaũtũra watũrwo nĩ gũtũrwo. ndathoma na gĩthũngũ na ndũrĩ gĩtaũra na gĩkũyũ kũrĩa nĩ wokĩre mũthomu ona kũkĩngĩra tiguo he handũ handĩkĩtwo hakerwo atĩrĩrĩ a woman who helped deliver her best friend's baby claimed that just days later she discovered that her husband was the father of the child. Mũtumia wateithĩrĩirie mũrata wake wa kĩrathi kĩa mbere kũgĩa mwana acokire kũmenya atĩ mwana ũcio ithe arĩ mũthuri wake aciarĩtwo nĩ mũrũme watuĩka Hailey Caster 28 from Wickenburg, Arizona says she was left heartbroken after finding out her husband of 6 years Travis Bowling 36 had allegedly cheated on her with her close pal. No akore Arizona acokire kũmenya atĩ mũthuri wake wa mĩaka 6 mahikanĩtie mĩaka 6 nĩwe waciarithĩtie mũrata wake no menye mũrata guo akĩohete ndarĩ rĩrĩa atuĩkĩte nĩ akĩoha ndarĩ ndĩrĩ na mũkĩambanagĩrĩria nake kuma harĩa kĩambĩrĩria tondũ nĩ mũrata guo harĩa wakĩona nginya tarambĩrĩria na nĩ mũrata guo ũgakĩona rĩu ona ndũrĩ thiaga nginya kũmũcerera nĩ ũndũ wa cravings iria ciambĩrĩanaga gũtũma Kinder Joy na mĩtungo na indo iria ingĩ cigĩkaga atĩa metagia iria ingĩ magĩtagia rĩrĩ ũkuona ũkamũtungata mũno tondũ your best friend nginya ndeka ya mũthia ageka atĩa akĩgĩa mwana agĩa kana rĩ wakarora ũkona kanyamũ gaka kahana Katta ũkarigwo ai maũndũ maya to Kenya mekĩkaga twana twakwa kahana natĩa na twana twakwa gaka kamũthũngũ kahana natĩa na twakwa o maharaine natuo wakĩambia gwĩka kĩ gũtuĩria hau ũgĩka ũtuĩria rĩ ũkamenya mũrata guo rĩ o ũcio wĩtaga mũrata guo hakuhĩ rĩ nĩ makoretwo na ndũgũ ya kĩwendo na mũthuri waku ihinda rĩa mĩaka ta ĩrĩ na makagĩa kana rĩu kaka nĩko maciaro ma wendo ũrĩkũ ũcio ũngĩka atĩa tiga ũkĩrekire riũa rĩrathe na rĩthũe gũtangĩkiura mbura ya marurumĩte tondũ nĩ wamenya ũhoro ũcio nothing much that can happen nothing igĩkala gũtirĩ na mahĩtia atĩrĩrĩ ona hau hatikĩrĩ mũndũ wĩna mahĩtia andũ acio othe ndirĩ mũndũ wĩna mahĩtia gũtirĩ ũkĩmenya nangĩkaga mũthuri arenda kũhikia mũtumia ũcio atekwĩra mũtumia ningĩ gũtuĩka atĩ mũrĩ best friends rĩ nĩ kuona atĩ mĩtugo yaku na yake rĩ nona kũrĩa mathai-inĩ na andũ mathai-inĩ mahikagia atumia aingĩ ona na gũkũ gwĩtagwo gwakĩrĩa na gũkũ kwa Jaluo na kwa Baluya ũkĩhikia mũtumia wake rĩu takĩraga wa mbere ũkĩwĩra wa mbere ũhoro ũcio nĩ warehe thĩna gũkũ gĩkũyũ-inĩ nĩkuo nyonaga mũndũ akĩenda kũhikia mũtumia wa mbere wa kerĩ eraga wa mbere nĩgetha ona arega ũkahikia ti arega ũkahikia ũkambia kũhĩnja ndũhikagia wambagia kũhĩnja tondũ o ũgĩthiĩ kwĩhũgũra agakũririkania ũrĩa ũraugĩte na kũu matikoragwo na rũu aca ona thũngũ-inĩ matikoragwo na rũu rĩu nĩ ũkĩona rĩu no was the betrayal by the way ya gĩkĩro kĩa igũrũ especially harĩ best friend ya mũtumia waku wonage ũtuĩke atĩ nĩ mũrata guo kwanja rĩu haya ona ti mũndũrũme ti wĩna problem ĩrĩa nene nĩ gũkorwo atĩ ta imagine ũyũ nĩ mũrata waku wa hakuhĩ we wĩ mũtumia nĩ mũrata waku wa hakuhĩ na ndũrĩ ũndũ ũtamwĩkĩire tungata ihu rĩu na tena ona gũtuĩka gũtuĩka atĩ mwakĩmenyanire ihinda rĩrĩa akĩoha nda mũkoretwo muoyaine koguo nginya kwĩmwĩitũrũrĩra mũthuri wakwa rĩu niĩ ndĩna stress mũthuri wakwa aranjĩrire arekire araugire no arahe ũhoro ũcio na macoka makĩhumbĩra mũrĩngĩtio ũmwe ĩrĩa thaka mũno atĩrĩrĩ nyina Njirũ rĩ nyina Njirũ akũnjĩraga atuma nake niĩ ona ndauma gwaku kĩndũ thaa thita akũnjĩraga ũrĩa aragwĩtirie mbia ũramwĩra ndũrĩ
Thĩwa kegwĩre rĩu ĩkwenda mũna kamĩorotage rĩu natwara rakanua kamĩorotera kanua rona ũrĩa atĩrĩrĩ we ta imagine atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mũndũ mũtumia nawe wĩ mũtumia nĩ mũrata waku wa nambari moja. Yes. Your closest pal. Yes. Nanyita. Koguo nĩ mũrata waku wa gĩtĩ kĩa mbere. Nĩ mũndũ wĩitũrũragĩra maũndũ maku. Nĩ mũndũ ũheaga mathĩna maku. Nĩ mũndũ rĩngĩ na rĩngĩ mũtindanagia. Nĩ ohanda. Na tondũ ndarĩ ohanda na we wĩna ciana ingĩ igĩrĩ kana ithatũ rĩ. We wagĩtuĩka nĩ ũramũtwara through the process ya kũgĩa kana. Yes. Nĩ tiguo. Ũkamũrutia hau. Mũgatwarana. Hĩndĩ ĩno areka atĩ nĩ wona rĩngĩ ũramũtwara nginya kiriniki nĩ ũramwamũkĩra rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũmũrugagĩra ona hĩndĩ all through ndũramenya nĩ mũiruguo ũrekĩra maũndũ macio mothe. Yes. You'll be heartbroken. But that's the way the world is. Nĩ bitire ya kĩrathi kĩa igũrũ ũguo. Ndĩkoragwo ĩhana ũguo mũthuri. Ndĩkwendete by the way. Rĩtwa ũndũ thĩrĩithio tũkoragwo kuona gũkũ. Yes. Ũngĩrora na nĩ wega ona atumia mahikagia ritho mũno ametaga arata mabesti. Nĩ best friend yaku. Na macoka magakorwo nĩ moyaine na mũthuri waku. Marore mũno. Ngoragwo ciĩ ngarĩ ikahitha ndwara. Mwĩnake nginya mwĩ hau sitting-inĩ mwĩ hau inyuerĩ na mũthaikarĩire gatĩ karĩa gake harĩa akĩinagia tũmagũrũ ũguo mũkĩnyua gacai mũkĩaragia story. Ũkĩmwĩra ũrĩa mwatinda na Njambi kana mwatinda na Stacy. Yes. Ũrĩa mwatindanga mumanga na kũnaũ. Akariganĩrwo atĩrĩrĩ ndũrĩ ndaramenya ndeto icio ũramũhe we acimenyire tene. Yes. Nĩ mũriũ nginya kũrĩa mũthire. Mũthuri akĩũĩ. Yes. Ũyũ akĩrĩ mũndũ wake wa hakuhĩ. Niwe the other. Wewe ya one half. The other quarter. Wewe one quarter. The other quarter. Yes. Nĩ mũndũ wake wa hakuhĩ nĩ wega by the way. Andũ acio magaikaraga magĩikagio ritho. Because we have seen it. Yes. Nĩ maũndũ tuonete. Ma nĩ maũndũ tuonete ũgakoraga atĩ we in fact no menye kwanja andũ acio rĩ. Arĩa oru mũno rĩ. Nĩ arĩa makoragwo mũrĩ arata ũtanahika. No amona acio. Yes. Mũrĩ arata ũtanahika. Acio nĩo makoragwo marĩ arĩa oru mũno makĩria. Ũgacoka we ũgatuĩka nĩ wahika. Mahinda maya ũrahika rĩ. Ona hĩndĩ ĩyo noguo ũramenyithania mũthuri waku na arata arĩkũ. Arata acio aku. Arĩa ngangi yaku ya airĩtu arĩa mũceraga nao. Okorwo nĩ airĩtu ana kana atano ndũĩ acagũraga ũmwe hau wa kũmũtirithio kũrũ mwambĩrĩria. Nĩ arona ta gũkora na ihenya kũingia. Nĩ macenjania namba. I'm telling you. Ona no akĩmwĩtagĩra a drink. Maragia nginya ũrĩ o hau. Yes. Na kĩndũ gĩtagwo thimũ. Nawe hĩndĩ ĩyo by the way ũgakena ona akwĩra atĩrĩrĩ atĩ Katta ako hapo. Ukamwĩra ako hapa hebu nimsalamie. Yes. Ukamũnengera thimũ yaku. Nĩ ng'ania. Tondũ we nĩ ũrakĩhikire. Nĩ Lilian. Akuria sasa. Fiti. Uko aje? Niko poa. Najua uko home. Niko home. Tuko hapa tumetulia tu. Hata sisi hatuna maneno. Hata mimi niko home. Yes. Ũhoro ũgathirĩra hau. No rĩu rĩ ndeto icio ndũgeciria atĩ ciathirĩra hau. Ona ukaugaga atĩ mũthuri wakwa nĩ mu-accommodate nginya nĩ ara-accommodate my best friends. Acio nĩ oru. Hao ni wabaya, wacha nikwambie. Yes. Na acio mumanaga nao thutha. Na githĩ ndwakĩmuonia ngengi yaku. Yes. Ana githĩ ndagĩcagũra ũmwe. Na githĩ ndwahika. Ona rĩngĩ wahika nĩ akũhikia ũhiki wa kanitha. Akũhikia nginya ũhiki wa kanitha. Yes. Biũ by the way. Ona hĩndĩ ĩno ya kĩrĩa rĩ. Hĩndĩ ĩno nginya mũrathiĩ mothoni rĩ. Ndarĩ ũndũ atoĩ. Tondũ rĩu ũramũhe ndeto we as your friend nake mũthuriguo nake akamũhe ndeto. In fact ona rĩngĩ akoragwo ya head gũgũkĩra yaku we mũtumia. We mũtumia akoragwo ya head. Nĩ aramengia mũthuri nĩ amwĩrĩte akaracia mbia ciigana. Ona akĩmwĩta akaracia mbeca cigana. We ndũĩ ũraracĩrio cigana no mũthuri nĩ aramenya atĩ mũhiki ũrĩa nĩ aramenya. We ũkagũrwo merĩ
nĩ moragũrwo na etwo matatũ nĩ arata no we ndũĩ we ũnjui maũndũ maya mothe akorwo nĩ aramamenya nawe ũkerutanĩria mũno ũkiuga atĩ nĩ your friend anga ciathire ciaikũrũkire anga kĩ in the process after rĩngĩ mĩaka ĩrĩ rĩ we rĩngĩ ũgakĩoha nda ithĩ tiguo thĩinĩ wa kĩoha nda nake rĩu ũgĩtuĩka rĩu ihinda rĩrĩ rĩu nĩrĩa aragũteithia your friend your best friend gũgũteithia wakĩgĩa mwana wanyu wa mbere ithĩ tiguo in the process nake rĩ akoha nda nake akoha nda nowe ndahikire ndarĩahika ndakĩrĩ ahika nawe ũgathiĩ kũu kũmũteithia nginya ũrahoya mũthuri waku rũtha nĩgetha ũthiĩ ona agakũhe na ihenya mũno tondũ nĩgũcerangĩrwo ona gũkũnengera ngari mũtware ũrĩa kiriniki amaya nĩ mwana wake ararũmbũiya unapewa gari ni tondũ we nĩ wakĩgĩire gaku ũkanengerwo ngari ũtware ũrĩa kiriniki ũkamũtwara kiriniki mũgacoka tu mũgĩchataga by the way na wĩ hau ũguo kwanja nginya akĩrorwo nyamũ ĩyo ĩtagwo atĩ aigagĩrĩrwo ũguo nĩgetha kana gakoneka harĩa macini-inĩ we wĩ hau ũkĩrora nginya kĩrĩa ũragia ndagĩtarĩ how is he is he a boy or girl we wĩ hau ũkĩũria kĩrĩa EDD-inĩ rĩ ndũroria maũndũ macio gaciarwo rĩ gaciarwo rĩ na ithe wetio mũrata wa mbere wa gũgĩthiĩ kĩrĩa gũgĩthiĩ gwĩkona ona kana hihi ona gagĩciarwo ũrĩ o hau kana gagĩciarwo ũrĩ o hau wakarwo karigwo atĩrĩ kahanana twakwa atĩa ona gakwa gaciarwo mũthenya wa mbere kahanaga ũũ nĩ twahanana mũno kauma kena jaundice na gaku nĩ kaumĩte na jaundice gacoka gakaima ta ge gakũrũ gaku kaimĩte ta ge gakũrũ na gũkũ ũguo mĩena rĩ gũtirĩ handũ hena njuĩrĩ kena gacuĩrĩ haha tu na twaku twaumĩte oro ũguo gaku kaimĩte Gwire. The devil is not a boy. I'm telling you, he was circumcised very early in the morning in Rivadosi. Gwire. Best friend. Naleke ngwire riu hindi yo niguo cokaga kumenya atiriri ukambiriria uchunguzi yao no wambagiriria uchunguzi kambiriria uchunguzi hau no wambagiriria guturanira 1+1 ikarega riu guka 11 uri umenyerete igoka tu gukora ni yambiriria guka tutinde kuvio no ni tuite gai ikawa thabu then rĩu hau nĩho ũhoro wothe rĩu wambagĩrĩria thĩinĩ wakĩambĩrĩria uchunguzi hau nĩho menyaga atĩrĩrĩ mwahikire hĩndĩ ĩno ĩmwe we kĩrĩa wekire we ndwathire ndwarutirwo gwaku mwahikire hĩndĩ ĩno hĩndĩ ĩmwe o rĩrĩa wamuonirie atĩ aya nĩ warata aku hau noho wamũcagũrĩire ona ũtahikĩte na matũrĩte nake ndeto ciaku ciothe ndarĩ atoĩ nĩoĩ hwaĩ nĩ mũrarũĩte nĩoĩ anga nĩ mũrathiĩ kũ anga nĩ mũgathiĩ anga kũ nĩoĩ akũhenagia in fact we mwene ona nĩ acangagĩra nginya maheni macio ũkenio nĩ mũrũme guo we nawe ũgĩthiĩ gĩcagi anajua hiyo mambo ona nĩ arakũtwarithĩrĩria ũthiĩ gĩcagi nĩgetha matigwo na mũrũme mahave good time exactly hii ni Kanairo gavana ni mujamu ero ndenaga mũcetho reke ngũteithie ngwĩre hau nĩho rĩu ũiguaga rĩu mũndũ ũkaigua atĩ nĩ araumire kwa mũrũme mũkarigwo na nĩguo andũ acio me ndũgũ rĩ angiuma nĩki maratiganire nĩki ũkaigua biũ nĩ matigana kĩa biũ by the way kĩrĩa gĩtagwo tigia gũcokanwo ũkaigua me magoti-inĩ rĩu kũrĩa magoti-inĩ nĩguo ũiguaga atĩrĩrĩ ona nĩ erĩgĩte kũgwatia mũrimũ kũ magoti-inĩ arutĩte kũrĩa ukarigwo atumia acio nĩguo monekaga marĩ ndũgũ marĩ arata na kana by the way kambia gũkũra rĩ mwagarora inyuĩ rĩ na nĩma mũkona nĩwe biũ tondũ twana twake tuothe njuĩrĩ ya igũrũ tũtikona gũkũ mĩena njuĩrĩ wona njuĩrĩ ya ũguo
Tombagia kumia njuĩrĩ gũkũ. Tũbĩrabĩro. Tombagia kumia njuĩrĩ gũkũ ũguo gakinyia mĩaka 2. Nĩguo kambagĩrĩria kumia njuĩrĩ. Nĩguo wambagia kũmenya. Na reke ngwĩre tondũ hĩndĩ andũ nĩmambagia rĩu gũkũhingũkĩra ngoro. Nĩo makwĩra ithuĩ twaigire ciume nene. Tondũ rĩu nĩ arata acio aku rĩu. Rĩu ciume nene no rĩu rĩ. We onawe ka ũtamenyaga. Susan matakĩrĩ hiko marĩ matigana na ũcio. Okaga nginya gwaku atĩ ũkamwĩtĩkĩria atĩ oke nginya bedroom gwaku atĩ aroka gũkũrora bedroom. Matũrĩte nake. Matũrĩte nake by the way. Rĩu rĩ. Rĩu na githĩ ndũrakiumire gwaku. Githĩ ndũraumire gwaku. Rĩu nĩwe ũgũcoka kũu full force. Rĩu aracoka kũu in full force. Aracoka kũu full force. Aya na nĩ ma by the way. Akoraga mũndũ ũcio mũndũ ũrĩa oya rĩ. Oya ũcio. Nĩwe oya. Nĩ amũhikia. Nĩ amũhikia. Rĩu rĩ. Ũgagĩkira ũgagĩka mathabu rĩngĩ na rĩngĩ agĩkorwo ndũkĩrĩ na woe rĩ. Ũgagĩcoka hau rĩu gwĩ mũtumia wa keerĩ. Nĩ warĩ wa mbere. Ũgĩkwo atĩa? Uga atĩ nĩ ũretĩkĩrire agakorwo rĩu nguonire decision yake. Nawe mũtingĩaranĩria na ũcio ikĩte kũu mũtingĩaranĩria. Mũtitumũkanaga. Mũikaraga mũkĩrora na ũrĩa mũkũrogana. Mũrĩ o erĩ ũrĩa ũkũroga ũrĩa ũngĩ akue mbere. Atigĩrwo mũthuri ũyũ arĩ wiki. Gwĩre. Athuri agakua mbere mũgathiĩ mathiko. Oigaga atĩ mũtungatĩte mũndũ hau mĩeri 9. Nginya kiriniki nĩ ũramũtwara. Agekwo nginya scan. We wĩ hau ũrorete nginya gakoro ka mwana gakĩhũra hau. Nginya ũkĩroraga atĩ nĩgetha ũrore nginya sex ya mwana nĩkĩ gender. Ndũramenya nginya gender ya mwana. Atĩ nginya ona nĩ ũroka nginya kwĩra mũrũme guo. Atĩ ta makasucani by the way kana kau gakuĩte nĩ kahĩĩ. Nĩ ka boy. Ũcio nake agekĩra wĩira ũcio nĩ baba. Haya nĩ kahĩĩ. Ngoro-inĩ ũkandĩka baba. Ũrĩ rĩtwa nginya nĩwagethera rĩtwa rĩa kũbatithio. Ũragethera rĩtwa rĩa kũbatithio. Kamenya kau gagetwo Stanley. We reke ngwĩre mũthenya ũrĩa gakauma. Because Saitani nake akoragwo hau na ngeng'i yake. Gagĩthondekwo kũrĩa nda-inĩ ona akoragwo acũthĩtie kũrora kana nĩ kahana katabi. Nĩgetha gaturwo kahana nake. Akauma keru karaiki. Ona ndiĩ kana ũthiaga kũria mwathani rũtha. Nĩ athiaga. Kana kau kahana nĩ kawaganu-inĩ. Kawaganu-inĩ nako ũkũreka mwathani mũnene wa ita ũkũreka wĩra wakwa ũrĩre thĩ. Ũkũreka ũrĩre thĩ. Yakerwo ũthiũ no ũgathondeke no ndũkahutie ngoro yako. Kahutie ngoro yako. Gathondekwo gakahana tũrĩa twa gwaku mũciĩ. Gagĩciarwo ũguo gagĩkinya mĩaka 2. Kinya mũthiĩre. Mũndũ anjĩria akĩnjĩra atĩrĩrĩ. Mũtumia agĩthire kũrora mũtumia warĩ mũratawe thibitarĩ ahetwo kana hainũkire mũrakaru mũno. Hainũkire mũrakaru mũno no ndarĩ amwĩra. No mũtumia ũcio ainũkire mũrakaru mũno. Na ndarĩ amwĩra. Gĩtũmi. Mũtumia ainũke mũrakaru ũguo. No we ngoro-inĩ nĩ amenyaga. Atĩ mwana ũcio. Tondũ ona acera kũu rĩ. Tondũ no agĩceraga rĩ. Nĩ onaga kana kau kahana o ciana ciake. Nginya rĩu. Kahana ciake. Na makamenyaga kamatha. Atumia nĩ oru. Ũguo. Ndũ ithuĩ arũme twana tuothe tũhanaine. Tũkorwo twĩ tũmĩthũngũ. Mũtumia akaroraga ũguo. Ũyũ ũrĩ ithe wa mbũrũ 100 kwa 100. Agatũrute wĩra. Mũndũ ageciria thĩna rĩ. Nĩmwendete. Thĩna nĩkwendete. Thĩna hii haikupendi. Haikupendi kabisa. Haikupendi kabisa. Mũndũ nĩ agĩkirĩrĩria. Wagĩtungata. Nĩhareragwo tenda wema. Nenda zako. Ndũgatinde ũgĩtera atĩ gũka kwĩrwo mũthengio. Ũtwara mũndũ kiriniki ũmũtware kiriniki atĩ nĩ mũrata waku wa hakuhĩ. Kumbe aragĩa kana gacoka ũmenye nĩ side chick ya mũrũme guo. Uge mbu 3. Andũ magwĩtĩre KRA. Ũkĩathuthuria. Ũtonga waku ũkinyĩte. Kĩrĩa waria raici kũria raici mũrata. Be your best friend is side chick ya mũrũme guo. Side chick ya mũrũme guo. Ũkauga mbu icio. 3.
andũ makagũrĩra KRA koroyo kani arĩ a magoti no mbua arauga aigua tongire ndege ngwĩre ũrutĩte wĩra utari wonekana ile kazi ambayo umefanyia huyo mdemu your best friend kumurumbuia kuria kwiragwo ati kumurumbuia nginya kumutwaragira matunda mucii makuongerera thakame tondu mwana ni arehaga anemia na ice cream wewe na bemwe kumuthondekithĩria juice iria ciĩtagwo fresh ukamutwarira o muthenya we niwe uraruta wira ucio na urauma estate ino ugathie estate ino na wetondera ngĩmakona nake akĩrĩ o wĩra rĩ ũrĩkĩmũragia nĩ rĩaũ akwĩraga nĩ rĩa mũndũ fulani nĩ mũndũ onawe ũĩ wĩciragia atĩ harĩ marĩ kaũndũ arakwĩra nĩ rĩ ũcio no rĩrĩa gagaciarwo reke ngwĩre gatikahana mũrũme guo tu gakahana nginya brother ciake na baba wao tondu harĩ andũ makoragwo maumĩrĩte kongo makoragwo macokete na gũkũ ũguo mũtwe magara othe Kawara. Thutha kũruta wĩra ũcio wothe. Ũtũre we wĩra what a coincidence. Kũmũthondekera nginya baby shower. Yes. Ĩtagwo baby shower. We nĩ ũra make atĩ ĩkorwo a surprise. Exactly. We nĩ ũbangĩte arata ake tondũ nĩ ũkĩmoĩ. Mũrĩ ngengi ĩmwe. Yes. No ũgeta nginya you see. Arata aku bado. Yes. So arata ake. Arata aku rĩ. Aku. Nĩgetha ĩkorwo ĩrĩ surprise njega. Ĩgagĩcika by the way mũkamwĩkĩra baby shower. Agagũkenera mũno. Yes. Mũkamũtigĩra indo cikũiyũra nyũmba. Mũkamũtigĩra nginya baby coat harĩa kana kau karĩkomaga. Na nĩ ũgũrĩte. Ati baby shower yake gakũrĩa 50,000. Ĩtano. Ũkĩndiru nake. Acoka gũthiĩ kuohoka rĩ. Ũgakorwo we ũrĩ hau. Wĩ hau. Akĩohoka. Goka kũneanwo ũguo kohetwo kanyamũ karĩa kohagwo haha rĩ. Ũkamba gũticĩka tondũ waigua ta wagucĩrĩrio nĩ thakame ĩyo rĩu ũkambia gũkarora wega. Rĩu wonaga ũyũ macio maitho ũyũ macagoroni. Ũyũ nĩ ithe wa mũrũ mũtheri. Mũtheri. Ũyũ Mansaimo tupu. Ũkarigwo atĩrĩrĩ rĩu we harĩa nĩ akĩamba gwĩcũnga rĩu we nĩwe wĩ hau watigwo rĩu na kana ũgĩkerorera. We ona timũrĩgwi ona timũkinyu arĩ ona kũu. Ana nĩko ke harĩa kanatharĩ-inĩ there. Yes. And now you are there with your eyes open. Yes, you are looking at the baby. And seeing the blood going through the veins. Yes. And you know it's your husband's blood. Yes. It's circulating in that baby. Being your best friend. You start adding one plus one. That's when you realize this one does not have you. There is a guy who sang Negukuneko. Don't know what message. Negukuneko.